ndaikia no ni ngiri igiri niki cia kuruta niki atakiri ndiraruta na niwe uraruta ndagituma cia gutuma we ndurute ndwikire cia kuruta thuri yo ata ya iguru na ni pesa no igwa thuri ya mari pesa kamari muthuri uyu ri agiaka nyumba tena yaku agiaka akigirira slab agiro ni athuri atiriri we tondu aka slab ici umenye ru mai no muoranwo mabura nduri mabura nduri tagaga mai akigura mafati sigiste akimara mugunda meika ati matagage mai besa akwanaga besa muguri kai na kai akamuka no nginya gurite nginya nguru nguru tatois muzekobe nguru agura yake nguru ino ni ro ndimigarure ndimirie na ndimitue bakuri